Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa St Joseph Kavotire Embu nĩ igongona rĩa kũgumba thũmbĩ kĩbĩri kĩa arutwo ma kothi cia moko ngũrani arĩa megwatĩire ũgĩ wa mathomo maya. Atongoria matiganĩte arĩa mekinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ morĩtie mũingĩ wa matũũra maya kũnyita mbaru mathomo ma kothi cia moko, amu thirikari nĩ ĩbotorete gũtigĩrĩra mũrutwo wothe nĩ egwatĩra mathomo. Tũrauga Aciari mose kanya kau na nĩgetha ciana citu ithiĩ cukuru, ciana itikaikare mĩciĩ rĩa thirikari ĩrutĩte arimũ, rĩa thirikari tia kũruta arimũ ĩkaruta mbeca cia vici, ĩkaruta mbeca nyingĩ. Koguo nĩ tũrera andũ othe tafadhali ma-support cukuru, ma-support thirikari kũreta ciana na kũnyitĩra ciana in terms of discipline. Na kuona gũtirĩ mũndũ tangĩgwatĩra kothi ici, aciari morĩtio kuoya mweke ũyũ na kũũmĩrĩria arutwo mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Na ningĩenda kũria aciari yetu, ayuthi yetu, mundu wa consider gukorwa enroll ũrĩa ũtathiĩte thĩinĩ wa college na no arĩkirie form 4 ecirie ũhoro wa kũthiĩ college, athiĩ college agĩe skill, tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũtũraga mundu arĩcagĩra kosi ĩrĩa athomerete. Arĩa magumbĩtwo thũmbĩ morĩtio marutithie kothi ici wĩra, amu rĩu marĩ na mieke ya kwĩyandĩka na kuthondeka mieke ya mawĩra ithenya rĩa gweterera mawĩra ma wabici. Vijana wetu ambao wako nyumbani na hasa wale ambao wamemaliza masomo yao na wangojea kwenda chuo kikuu ama pengine hawakubahatika kupata grade ambazo zinaweza kuwapeleka chuo kikuu, tunawaambia kuna nafasi hapa. You are a different person, I believe. You have actually added value to yourself. You have improved yourself. You have added one more piece of paper, but much more knowledge and empowerment that adds to your qualification. Arutwo aya maririkanĩtio atĩ gĩkĩ no gĩcunjĩ kĩa mbere mathomo-inĩ mao, ĩndĩ marĩ na mweke wa kuongerera ona mathomo ma ngathĩ ya igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.